Nĩnĩmbĩ cia ũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩcianjĩtie kũrerembũka thikũ nini thutha wa ithurano nini. Ũmũthĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ na mũmbunge Gacoki wa Gĩtarĩ magĩũkĩrĩra ũteti wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Waigũrũ augĩte atĩ gũtirĩ kũndũ Gachagua gũtwara mũingĩ wa kĩrĩma ta ũrĩa akoretwo akĩmerĩra, akiuga atĩ nĩahagũrirwo na gũtirĩ gĩturwa gĩothe kĩa ũtongoria angĩkorwo akĩhũranĩra. Kama hamna kiti mahali popote, huyo mtu tunafuata atupeleke wapi? Na si ati ataweza kusimama. Kusimama hawezi, katiba haimruhusu. Sio mimi, ni katiba. Waigũrũ akinyũrũria mĩario ya Gachagua atĩ nĩwe koigi gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, akiuga atĩ nĩarahotirwo gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa mbere ya rũgongo no nĩ ũndũ ũrĩa ũgecokera gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Gũtirĩ mũndũ wĩtangathaga ta kingpin wa eneo. Gũtirĩ. Ũkaigua mũndũ akiuga mimi ndio kingpin, huyo sio kingpin. Kingpin ndeganaga. Nodo Uhuru Muigai wa Kenyatta atũraga gũkũ wa mũigua rũgamĩte akauga I'm the kingpin. Ithe tiwe waheirwo mũthegi. Nĩ arĩa atunywo. Na angĩ maroka mahe marĩtwa mau atĩa. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ na ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto augĩte atĩ gũtirĩ mwerekera Gachagua arahe mũingĩ wa kĩrĩma. Na mũmere atĩrĩrĩ, o ũguo maronire mbere wembe nĩ huo 2027. Nĩ sawa? Tũkũmahe ndawa ya mũthendeko. Nĩ marwaru mũthende tũkũmahe ndawa ya mũthendeko. Nĩ sawa? Kana mũretigĩra andũ aya? Mũnaguoya thabarĩ no tũkĩmĩambĩrĩria andũ aitũ. Mũmere atĩrĩrĩ, tũgũikara barĩa gĩtĩ-inĩ kĩa mũndũ ũrĩa wĩna kabiũ gake kia bũrũri nĩguo. Atongoria marĩtio hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thukuru wa mathomo wa ũrigitani wa KMTC mwena wa Kĩrũgũya, na ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ na makĩria harĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa